Karibu tena. Nita badala ya nditimorano tena mheshimiwa Koigi na PMG na mheshimiwa Kuya na tugishoka tukwite tukwabiria nawe. Mheshimiwa Aroiga research yo ona ndirari njega. Yes, na ni haro cia 2022 oria deputy president na kigite. Nyaje na kuga atiriri kironda kia mwene gitimuiragia ngoro. Koguo no muhaka mundu gwitwo Gakuya ehuranire. Na kwihuranira na kuonania uria nyamu yo tarari njega. Nyamu icio opinion polls Gakuya daragwetetwo. Ona ngota arehuranira atia no. Ukiri ukirathi niki ndu manyitetwo mari andu aingi. Na tutio ne yangi mari kanyi manyitwo. Acha we ndu wa namba mugwanja tondu tukinyite hau. Ukinyite hau kinya namba mugwanja. Tuhe horo wa kinya namba mugwanja hau kinyite. No riu no ingirite. Namba mugwanja ina kinya no ingirite kinya. Ena muro wetagwo Omoro Odinga. Aboti. Ena muro wa Toroiga. Diregete ni uria ndeuga ni atiriri. Inyuno nyumutongoretie ara kurana ugumane na nyumuristini. Umuthi ungithia America ri nimo marahuthirwo o muthenya. Kwira andu uria raiga ikarite kuringana na wira uria urarutwo ni Trump kana andu ni maraiganira kiama andu a Democratic Party marauga atia a Republican marauga atia ucio ni undu wikikaga thiini wa democracy hindi ciothe na opinion polls citirehagwo nigetha ikenie Koigi kana ikenie Gakuya kana ikenie uria ungi irehagwo kuringana na uria aria maroragia maoni macio megwici maroire maoni macio no njuge atiriri kindu kiria kiramakia ri gatonye wa Bungu andu aria matongoretie bara andu aria eri matongoretie bara ni mundu ugwitwo president na ni mundu ugwitwo Raila Odinga andu aya eri ri nie ndiroi ni mekurakara muno tondu president kwirwo ena 11% ya ungumania ri ndiroye kuga acha ndigitikira na gutiri mundu ungiuga de mungumania de president digane nake we uria kungirekikire koro turari Uganda na mundu ugwitwo Museveni nierwo ni opinion poll ati ni corrupt andu acio gwicira mangironirio uria gukira Bob Wine onetio no president arakiririo ro uguo ona ndanonania kutuika affected in any way. Raila arerirwo akoretwo akiuga no utongoretie bara ya kurwa na ungumania na arerirwo ena 5% ya ungumania na arakira andu aria marakaire muno ri nieri ni Ruto na ni mundu gwitwo Waiguru no ungikona mundu things fall apart yugaga atiriri ungikona mundu ahahuka mahindi makuru magwetwo ri mundu ucio ni mundu ni mutumia mukuru koguo gutire mundu kayaga tuhu mundu gwetwo Ruto akoretwo akenda gutwira uria mutheru ona uria mutana tondu ni ahotaga kuheana mbeca kwa mamilioni hakuhi o muthenya opinion poll eno ri aria maroririo nigetha ithondekwo ri no gukorwo maraugaga twitikitie mundu gwitwo Ruto ni corrupt tondu arutaga ku mbeca iria heanaga o muthenya o kiumia aria angi mekuo mena indo ni atongoria take no matiraheana mbeca ici uyu weri araruta ciake ku na tondu ndacokagia ri tiga kuga icio ni siasa cia ni injiri ya shetani ri andu mena rutha rwa gwitikia ati kweli uria twiciragia ri ati mundu uyu mbeca ici araturehera tutiramenya kuria cirauma na ciahota gukorwo ciciari cikiuma ungumania-ini ri maigua uria arakaire ri uri ni maretikirie ni makwaria mamundu uyu no umenye riri hari andu ungi tukoretwo tukiaria haha na kiumia giki ni waritio muno uhoro wa abunge na corruption kana no mehokwo kurwa na corruption kana matingehokwo nie ni njui kuri andu angi aingi abunge mekunyitwo dinengeretwo list ni
nĩ DPP kana no nĩ njũĩ ongorwo ungumania kũrĩ kwaria nama nĩ ũgũtuĩranio naguo ũrĩa kwagĩrĩire na ndĩrenda moke na ikuruto nĩ macereirwo mũno na mathiĩ kũrĩa kũngĩ Mũrang'a na kũrĩa nĩ matige gũtinda haha rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ tũrerwo atĩrĩrĩ tũtikae kuga Ruto ahota nĩ mungumania tondũ twauga ũguo rĩ nĩ tũkũgiria agathurwo na aga gũthurwo rĩ ithuĩ twĩ rũgũrũ rĩ nĩ tũkahũrwo kũrĩ andũ marauga ũguo nĩ tũkahũrwo ngwenda kwĩra andũ arĩa othe marauga atĩ nĩ tũkahũrwo ithuĩ tũtingĩgarũra ũrĩa tũtuĩte kana ũrĩa tũgatua gũikia kura hĩndĩ ĩyo yakinya nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kũhũrwo kwaria ma mũndũ ũrĩa tũrerwo agatũhũrithia ũrĩa arĩ William Ruto amenye atĩ gĩtũmi kĩmwe kĩngĩtũma twage gwĩciria kugĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno no tiwe toti deputy president ona ndweterere aya matigũcokera haha oro rĩu ndũtigĩrĩire ndũkũigua makĩaria no wanyita ũrĩa ndauga thirĩ ona Ruto araugire we gũtirĩ thirĩ gũtirĩ mũndũ wĩna thirĩ wake no aigua rĩrĩa tũgũcoka tũkerwo nĩ andũ angĩ a kuma Central atĩ tũrathura Ruto nĩgetha mũtikanahũrwo turenda mamenye atĩ ithuĩ twĩ rũgũrũ gũikara na twauma rũgũrũ wa takĩka wa Kĩmani ũrĩa ugaga twauma rũgũrũ ngo tũtigũikara rũgũrũ no tũthire matu-inĩ no tũtingĩtĩkĩra na ndeto ĩyo nĩyo tũrenda kũnina tondũ no iguĩte handshake yugĩte atĩ ĩrahũpa atĩ nĩ gũthondeka bũrũri ũyũ na njĩra atĩ gũtirĩ ya Tom Wolf na Koyua Mwere hatirĩ andũ mena maheni andũ mena ulterior motive andũ mahĩtĩte they are filled with hate na ũngĩrutĩra wĩra mũndũ ũkũmenete ũgakua rũmena makuĩte rũmena rwa Raila kwĩ Ruto rũmena rũu nĩguo aroiga haha na rũmena rũu nĩguo rũrarehirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Tom Wolf. What is the political implication ya Tom Wolf? Tom Wolf nĩ kĩarekire bũrũri ũyũ right now tũkĩaria nawe. Tom Wolf arathũkirie bũrũri ũyũ politically atĩ ndũngĩtuĩka savage politically in the near future. Mũcemanio wa Jubilee ndũgũikarĩka rĩu tũraria na ona wetwo tondũ Tom Wolf ũhoro ũrĩa ũramwandĩkĩte na ũrĩa wamwete wĩra ĩgakorwo ya agenda mũcemanio wa Jubilee. What is the ethnicity implication kana ke kabirarĩ what is the implication? Gũkũ bũrũri ũyũ no ũkorirwo mũkĩgu mũno ũkĩrigithia ti bũrũri wa kabira. Mũndũ wanyu ahutio no Ruto ahutio nĩ ahutia Kalenjin. Twĩke atĩa? Mweke atĩa? Mwarie ma na mũtige ndikwenda kwaria twage gũikia thikĩrĩria my friend. Tume bũrũri ũyũ. Tondũ mwaga Ruto tuoe mĩrigo tũthiĩ Uganda. Mwanyita Ruto mwamwĩkĩra namba ĩmwe na mwoya wa igũrũ mwamwĩkĩra no anyita no augire no ngerekĩrĩtwo ho etarako matiragĩrĩire oigeterero na ngerekĩrĩtwo ho aca twĩre no ndĩrona mwere nĩũkoragwo na nĩũkoragwo na mũkingo Koyua Mwere ingĩkorwo ndĩ naguo wĩkĩra ndiũnjĩke atĩa kwĩra mũndũ nĩ corrupt nĩ ta kũria mũndũ kana wĩna mũkingo ũngĩthiĩ thibitarĩ ũrathimire Ruto arauga yatuĩkire ndagĩtarĩ eterera mũndũ arie ũhoro wa mũkabirarĩ ndũgathi personal mheshimiwa ndigũthiĩ personal I apologize nĩ na watho wa tondũ wa rĩrĩ agatonyereke ingĩthiĩ thibitarĩ njũrio kana ndĩna thikĩrĩria ingĩthiĩ thibitarĩ thikĩrĩria reke ndĩrenda kũmũtetera atĩrĩrĩ ingĩthiĩ thibitarĩ nĩgetha ndagĩtarĩ ahote gũthondeka anjũrie kana ndĩna mũkingo ndagĩtarĩ ũcio araruta wĩra wake ndahĩtĩtie na no mwaka ndĩmwĩre kana ndĩna mũkingo kana ndirĩ no ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya no thikĩrĩria point yaku yuma atĩrĩrĩ matikorio atĩ what is the political nĩndakwĩra political implication ũhoro wa kũrehe andũ maiguane ona nĩ ku affect handshake na nĩ ku affect agenda 4 tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ you are talking about a deputy president
you are talking about mundu atuhete kura nyingi muno nigetha Uhuru akorwe ki Agatuhe kura cigana katari waku uraria uhoro wa mundu every day okiraga gathiururuka bururi akiaragia na andu nwanyita andu aria ena ori ni ariku na mekuigua atia nwanyita niiri ndiroiga atiriri there is going to be tension ya tribes nwanyita na maybe nigetha gikuyu getika gikuyu maigiranio na waiguru haya what is the tension ya ki tutigocoka kwaria tondu ne ko affect fight against the corruption is an extremely sensitive matter utiri kindu kirito ta kwirwo we corrupt utiri kindu kirito ta kuhurwo muhuri ucio katonye muhuri ucio wahura mundu thiini wa public egweciria atia na gukuo horo acio it has to be objective. Okay. Nyabo ici cietagwo ndira kuna satisfaction surveys icio the ni scientific. Ungejira de corrupt, you have to prove it scientifically. Tondu turari uhoro wa mbeca, turari uhoro wa giki na giki na giki, ni kindu provable. Is a provable fact. Koguo ucio ti undu challenge we public. Ti undu wa guthie kwiria ki? Tondu riu ri NYS githe andu matigikitio igoti-ini. Wanyita githe matigikitio igoti-ini. Mena perception ya mundu ria watongoragia ko hure no mamwire ni corrupt. Wanyita ugithie na jina kuri andu othe aruto mariri maiko me corrupt ko hure ni gwikatia koguo ri ni ukwenda gukorwo very sensitive. Ugika sabi na niiri ndi hamwe na Ruto ndiri hamwe na Waiguru tondu Waiguru aroigire atiriri mugwe wotuko ucokagirio haria wekatia aracoka rera mundu gwitwo Tom shame that was a dangerous approach tondu ona akiagiriwo ni gwika survey yake Ruto na aroigire atiriri niiri ni meke survey ya corruption no ni gwenda meke survey ya development gwira gatonye turaria na uguo ngororete uthio ke Tom Wolf aime gicagi aime guku Nairobi athie gicagi akorie who is the most effective development conscious leader. Okay. Ati no mutongoria uriku urio hingurite mabarabara maingi muno no mutongoria uriku wakite mathukuru maingi muno ni mutongoria uriku wakite mathibitari maingi muno. Let them ask an alternative question. Okay. The question you are imwe ni question inge iriku cingithondeka ka cingikorwo public enacio ya Ruto. Do they have corruption perception? What about development perception? Now here na atia good ugirirae na one indicator because tushitaga indicators. Okay. Sekete mheshimiwa Gakuya nigetha tuke tulizie andu aria na makirie mweke mheshimiwa Gakuya we ni hoyagira andu mweke we Gatonye wa Mbugua debate ni njega na niyo na nireke njuge ugicothirio na Kabiru atimo mahinda maria andu magire gukorwo makinina na gisiasa na agikorwo biu bururi uyu nitwagire kurumirira baranginyo watho wa bururi gutiri mundu wagire gukuiga ati you are the most corrupt na ndara put facts on the table tondu wagire gwirwo most corrupt wiro gikiukia nikio gogo no ena bawa nikuya no ni reke gwire Gatonya ndire handu ndironire explanation ya kiria Ruto yite na reke gwire reke tuthie kuhurwo na nyamu citagwo atiriri ati huru some kind ati tondu tuigua hiase tukaigua Ruto na mekawa tukaigua Ruto na ndege tukaigua Ruto na gukua ko tondu riri indo ciothe ciagire gukorwo cina binadamu citindo ciagire gukorwo na nyamu cia githaka na reke gwire Gatonya wa Mbugua ona cibu ya andu aria makorwo maria tongu biu thiini wa thi mekuo andu matahutikaga na indo na Ruto ndari handu ona makuhiriirie guguo reke ngwire mundu wothe wina uru biu ta koigua mwere mundu tekuna kuigua kiugo kia Ruto gigitanjwo aikere metha iguru athie ugi atiriri nima mundu ni mukora na arehe subject 1 2 3 4 oike ici ni indo cia mwingi cokia. Okay, gatoria mheshimiwa kio direct wina uru na personal nie die na uru personal na Ruto atakire kindu turorania tutirakihuranira muhiki umwe ndi mukuru muno kumukira tutirorania mugunda nie kuria njikaraga ni tofauti na kuria ikaraga ndire kindu ndiramuhoya ni aithirie kura ciakwa no horo ucio githira ni ndari okere mone kuiya
nikura mundu ari mundu kuya ukiria na ku kwanyu no nie gwenda kuga atiriri uguo ndauga ndithuire as a person ni kura ruto ithirie mundu ari na kuri 17 sikeiyo ciiro ngiri cigana reke ngure he kindu kimwe tigari 17 hari maundu meri thuire na ni gwenda kwanirira kameme-ini umuthi nie ni thuire muno kindu gitagwo ungumania kana wici ndi uthuire kuma riria ndari ka mundu kanini na nginya umuthi no ndi uthuire na nie gutire mundu mungumania kana mwici tungigia ndugu mundu ungi thuire na ngoro yakwa yothe ni kindu gitagwo ukabira gutua andu aya ti andu tutiganaine nao ona ni ihi ona ni ki on ni haria hetanagirwo hi ungi njetha ndukanyona no atire mundu witanite uguo for the record haha turi ndiyo kana ni hari witanite tutigukigua kai gibindi gitakiri githiru tutietereire komero na kari tati mundu witanite lugo ndi auga atiriri kiria turonirio ni Tom Ufure na reke njuge atiri Tom Ufure ndagire PMG thikiriria ndemuri atiriri andu maciara ko maganda cia manyina mari aru kana marua magigimara ne kugimara magimara Tom Ufure topic ni twariririe cio ndienda tuge atiri Tom Ufure wira uria ararutire ri ndaregete challenge ya mundu guthie kou in fact ni araugire mundu uri urenda facts makiria iria turaruta haha ri ni oke ni ngumutwara kuri andu aria marekire survey na ni mekumuonia information ira marahutherire nigetha mahote gukinya hau marakinyire koguo no titige kwaria ta undu uyu utangihota gutuika substantiated ni andu na turirikane wega kiria kirendekanaga haha ti scientific proof ya uria PMG ari corrupt then it is not survey kana thikiriria he kindu it is not a survey he kindu gitagwo survey ya mawoni ogwitikia yes based on facts thini wa wiki ino ri any survey is based on facts uria secretary general wa Ipsos ri ni ara ritayaga na araugeire London ati ihinda-ini riria akoretwo akiruta wira ucio hari undu umwe ara discover ati andu mekaga maundu mao marumireire ti maundu ati maria proven scientifically lakini uria mareciria kuhana gwiciria na ndungigiria mundu ecirie no ngukauju taru ngioka ti dangerous kero ta corruption todo taru no ngorwo ndingihota ku access fegi yaku ati nigetha hote kuga hindi ino no wekirire mbeca cigana no hote kuga atiriri gatonyeri mwaka ucio ngiri ndionaga ari na indo nyingi muno no riu ri ena kindu gitagwo helicopter igiri ai mundu ngwiciria ni mungumania true ndwe ni gwiciria ndireciria no ndware igoti-ini ni undu wa gwiciria ungienda no ndathie igoti-ini mundu ndatwaro igoti-ini ni undu wa gwiciria ndina right ya gwiciria ati mundu uyu atongwetio ni ungumania na thikiriria ona kuria kungi guothe andu ni metikiritio mena wiathi wa gwiciria muthenya uria ukera andu matikanecirie umenye no watuika dictator gatonyo wa andu megarobe joria kiuria na matingigirio ni muria kiuria cokie ndakuria atiriri tondu biu ni wagitwira ati ni muno meciria moka kuringana na kuona ati korota mwaka no wathira na rura mundu ni ariuka muno ri ni wamba gwiciria kana mundu ucio agerete tucira turia tukunderu twakuya mathire bengi nigetha akinyukie makinya macio mangi kana no nginya gukorwo ati mundu ucio ni kuyaire indo ahora atiri kereke jokie njuge atiriri atongoria ri na nikio hihi mara nyitithanio na ungumania gukira andu aria angiri ni makoragwo makihitia muno riria mareciria ati mundu wa kawaida ndangihota kumenya ungumania ugikwo kana riria utarekwo ni gitumumu kia maitho na kia meciria ndimuhe karugano kamwe
twi parliament wathie No, parliament twega 1978 ri mundu gwitwo Shikuku aaririe on the floor of the house akiuga ekwenda kwira atongoria a Kenya ati ungumani uria mekaga ona mauhithirira thiini wa bunge na mauhithirire magoti-ini na mbeca na mauhithirire na njira iriku tondu njira cia kuhithirira indo iria cionekete na ungumania ni nyingi muno maikare makimenyaga uu muthenya umwe ni ugakinya na andu acio na andu aungumania ni makarwo raini na monio na maherithio ni undu wa ungumania wao no akiuga atiriri nigetha mamenye ati matihithite muno ati tondu bunge ni ikaga maundu mayo ni merekeirio kumaguna ri kana magoti matwarwo ni mamohagira na makamarekia ri mamenye kindu gitagwo wira wa ungumania nduri hindi ugakua tondu gutire mundu aiya kiria aiya taru mundu gwitwo gakuya ndangihota gukua makonia meri ma mbeca koguo no muhaka rirehe mundu wa kawaida amwire kuwa makonia maya na mundu uyu wa kawaida kuwa makonia maya ari kiguana ni ari hutia na ni ari rorone ni makonia ma mbeca ngukuite riu ri toro ni mbeca ngukuite kana ni kindi kana ni mburi ngukuite ni ondwarire njirirwo ndware kuria ni munene ri munene wakwa ni mungumania na mbemwe na gutire kundu mangihitha reke ngwire na nikio urona makiinaina maigua riu ni hari na kunyitanwo hari na gutwarano igoti-ini hari na gucirwo na kiria matuire mahithite riu ni gikumbuka he hindi turigite guikara haha ndirona mwina munyaka twacira haha twoigire atiriri na tukiguanira corruption ni yambiririe iguru ni dangerous to ni kuhurwo politically when wonete bara ile ikoretwo bururi-ini ni undu wa vetting bara ile ikoretwo bururi-ini ni undu wa lifestyle uhuru ciramba irathite ciathie thi andu marambiriria gwika atia kunyitwo andu mambiriria kunyitwo ri marakira uhoro ucio wa vetting ri uhoro ucio wa lifestyle ri uratuika acceptable no no wambite gukorwo very sensitive ukiambiriria tondu wambiririe ninge kworotithio anene ukiaga meaning vetting riu ni rekirwo na lifestyle irekwo 1300 procurement officers no magana mana marahitukire andu magana kenda mariki pending no anyita haya tuthie point iyo engi ethnicity ri bara ya gikabira ri githia ingira bara ya Uhuru Muigai Kenyatta ri ya corruption ni gutuika politicized again na yambiriirie ona news haha no muguthoma uhoro wa bara ya politicization ya wira murute no gakinyirika andu ni mambiriirie kunyitwa nene ona gatheti ya Standard uriga kuri andu angi meteria guthii goti-ini rucio na weekend wegoka no anyita no uhoro ucio riu ningi ukwambiririo gutuirwo mata na guikiririo mai mahe tondu mwagweta mundu utangitwarika igoti turatuire nawe haha thikiriria turatuire nawe haha urera Uhuru atharende turatwaraga nawe haha turaria uhoro haha wa gutharia manyumba ndirakwira ira salon start ni tondu ni gucoka reverse ndiracoka ndiroka handi tuthikiririe ndirakwira atiriri gatonye ugathi ugaka nyumba yaku barabara-ini ni tondu he mutaratara ugathi ugaka thikiriria nyumba yaku barabara-ini na deed he mundu wetagwo ukoragwo na deed plan director wa survey he mundu ukoragwo na survey scheme andu acio ni tuwi acio nio mamba kunyitwo na taito aba ukanjwo nyumba ya thirikari ya kugia njogu corruption ri thirikari ya Uhuru iranja different ekwambiriria riu barengi ya kwambiriria kuga ni twi targeted na onyamwino kio objective toire kuo ni oru ni mahitia guthie gicagi kwira andu aya ari ni corrupt tiga ikumakia munene no kabira tiga ikumakia munene atiriri yatuka politicize ri tweke atia tweke atia tutigane nayo atiriri number 1 ni korwo ni nie Ruto na Waiguru digiraririe igira conductire a parallel ndugithio kimeri andu uraiguika tari Uhuru urera atigane nayo maria mothe meguku ri ni maheo ki wira thie na inyue mukacarie riri no muruti wa wira muno ne mburi ire ko yarwanio ikuaga na rwanio na ndire yarutira andu wira
Nwanyita ni barabara cigana thiite ngihinguraga mburi ya rwanio kuaga na ki na rwanio ni ri kweturaga miaka yothe kuma 60s na no kwania ikaga atia yanagia ni onanie we ona no corruption no wera ni iki atia ni onanie survey ndikoragwo one sided Okay. ni mwena ngena yo ikatia tugetekeria tugecokie cio na uria turenda njokie ucokie kiuria kirika gutire hindi ithuire twogo hakiri na meciria agwete kaundu kamwe kiuria kimwe tukiroririo corruption ndureke njurie icio ingĩ cio ũkũria wa bũrũri-rĩ. tũrakiuma gwaku Cie- ndureke ngĩcokia andũ mararega kũria ũhoro wa Kenya gũcokia ciothe. Ihinda rĩa Eastern will come. ndĩracokia na Eastern will come. ndĩracokia Tũtingĩruta wĩra ũguo. Mũndũ wa mwana hũthĩra ndagĩka ciaku na niwe ciakwa. ndagĩka ĩmwe tũthiĩ break Yes. mheshimiwa Niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, mbara nĩ ĩthiĩ na mbere no ũndũ ũmwe gatonye angĩkorwo nĩ tũkũhũthĩra mĩtaratara ya survey ĩyo current ĩyo ĩrageririe guhaka andũ ndoro ĩhakĩte athamaki othe ndoro ngoria atĩrĩrĩ no ũcio ũkwambĩrĩria gũikia ihiga ũcio kĩrĩ Kristo clear ũcio ũtarĩ na gĩko ona kĩnini angĩkorwo kwĩna mũndũ wĩna 11% ya ndoro kwĩna mũndũ wĩna 5% ya ndoro kwĩ corruption ona ngone ya 1% nĩ exceptional angĩkorwo ĩyo angĩkorwo ũici wa cindano nĩ ũrakwalify ũici wa bilioni cia mbeca gatonyo wa mbugua nĩ acio magĩrĩire gũtuĩka atĩ nĩo marĩtuĩkaga sacred cows acio nĩo marĩninagwo makahakũrwo no ngũrĩ andũ matangĩhutĩka mũgũnda wa rora kawĩ haha na mũndũ ũtoo matiang'i ndangĩnyitĩka na ndangĩtwarwo ici nĩ mbeca cia mũingĩ cia taxpayers oati akathi akarikomendi mbeca ikarĩhwo ikanengerwo mũndũ ikombũka no andũ angĩ maherage karĩ aya acio mangĩtuĩka atĩ haro nĩ ĩrarũga ungumania na ndĩngĩhutia andũ othe gwenda gwĩtĩkania na gakuia iwezekani njuge ũguo auga nĩma atĩ mbara ĩno ya ungumania ndĩagĩrĩirwo na gũkorwo na andũ amwe mangĩhutio na angĩ matangĩhutio. okay tũkoma gũtithia ndiarĩtie tũgũcoka nĩngũcokia ciũria cia andũ aya na tũgũcoka thutha kĩndũ ndagĩka ĩmwe ndagĩka igĩrĩ gakuia ndĩramwĩra agwĩte kĩhĩ haha ta mũndũrũme nĩ aremirwo rĩ ndũgwĩte mũndũ uge mũndũ nĩ kĩhĩ ndũgwĩte ndakũhingũrĩra njĩra ũrenda njoroge na nĩ ũretigĩra nditũ mũno no aigua mwera nathiĩ ndakũhingũrĩra gacĩra ngakwĩra wĩ mũndũrũme mwaki ũcio ũrenda Kwĩra gwakĩra atĩ no hatirĩ mũndũ ũgwetete akia rĩwe ndigwakia akie ũcio no mũndũ ũyũ Solomon nĩetirwo nĩ ithe David akĩrwo atĩrĩrĩ tuĩka mũndũrũme ki koguo kwĩrwo mũndũ atuĩke mũndũrũme ti kwĩrwo andũ aya tũrĩkie ũhoro wa ungumania rĩu tũthiĩ ũndũ no niĩ ngũgweta ngĩcokie kĩũria aũkĩra raha ũyũ na ndĩrauga maũndũ nĩngwenda tũthiĩ rĩ maũndũ nĩ maingĩ Tũthiĩ Ta rĩu maũndũ ũhoro- mangĩ.